Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ cousin yake. Nĩ Jeremia 32. Akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda. Na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190,000. Arĩa megũka mbere andũ atano tũkũmahe na 150,000 offer. Arĩa twĩ nao gũkũ ũmũthĩ magũrĩte mũndũ ĩka ĩka, nowe tũrakwenderia na plot ya 50 by 100 190, no arĩa megũka mbere nĩ 150,000. Namba cia thimũ nĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahũra thimũ namba ĩyo nĩ ũkwarĩrio kana nĩ ũkwaranĩria na mũirĩtu ũgwĩtwo Salome Wambui. Nĩ egũgũteithĩrĩria kuma hau gũthiĩ na mbere nginya ũtigĩrĩrwo nĩ wanyita title deed yaku. Thank you. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo Athi River, na ĩno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha ndaraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma ndaraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩguo ũyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩwe ĩno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara, thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya, ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Membri, Theophilus Plaza, Mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Ũyũ nĩwe Salome, ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Na taitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana huku kwa Mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ĩno nĩ ya Wallis Muigai, wĩgwatĩre title. Thank you so much. Nĩtwakena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja, nĩwe ũyũ. Thank you mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard, nĩwe ũyũ. Thank you. Thank you mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona. Wĩgwatĩre taitũ. Asante. Thengiũ mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra taitũ. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Mũrata wa Ngai Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190,000 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Swarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani ithuĩ papapapapa twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday, wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. O wakana ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na ngoro yakwa yothe na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makiria tukeruta kugerera maandiko ma Ngai mutura muoyo. Maguta maria uitiriirio we wendaga utamburwo kana Ngai atamburwo ni undu wamo. Wendaga uagocwo, wendaga we gutuike ati we niwe uhunjagia muno. Riu nie no thiage handu ngendaga gutamburwo ngihandagira inyamu cia gutuma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kuhoteka kwina undu wahanikire, kwaya kuhoteka kanitha-inĩ waku kuri undu wahanikire, kwaya kuhoteka giikaro giaku kuri undu wahanikire, tondu wa kwaga kurugama mwanya-inĩ uria wi waku Mwathani arogocwo, tondu wa kwaga kumagara ugathaithane, tondu wa kwaga gwika undu uria ui mwega wa gwikwo, kwaya gukorwo hena undu wagirie kuhingia. Nĩ o wa kana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũgĩe karĩko. Ndakugeithia we mwirori wa Theophilus TV o hamwe na Mũrata wa Ngai TV. Gikunyita ũgeni niĩ Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Githiri muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 kuria tũrĩ kũrehagira tabarĩra ya ngurunga-inĩ ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũmenye kiugo kĩa Ngai na njĩra ya wariĩ, ũmenye na ũgĩe na ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Karibu, karibu sana. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Ngai tondu ni uri tha na ni uri hinya, Ngai tondu ni uri uhoti, thĩ ĩno iyũrĩte nduma, bũrũri ũyũ ũkirĩte kĩeha na ihoru. No nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, ndakũhoya Ngai wa igũrũ, ndagũcokeria ngatho mũrĩithi mwega. Ti itherũ nĩ tũkuĩte kĩroho, tũtirĩ na ũgima mwega wa kĩroho, tũtirĩ na ũbarĩrĩri mwega wa kiugo gĩaku. Tũrekere Ngai, turekere mũrĩithi mwega, turekere mwene thayũ, turekere mwene gĩkeno. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai tũtherie, tũthirwo nĩ ũmaramari witũ wothe, maũndũ marĩa tũgwĩkĩte tũgekĩra twĩ kĩgongona-inĩ, twĩ kiugo-inĩ gĩaku. Ngai tũthambie tũthere, reke tũthirwo nĩ ũmaramari witũ, reke tũthirwo nĩ waganu witũ, reke tũthirwo nĩ mehia maitũ. Tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ hĩndĩ tũkũhoya Ngai ng'eni. Reke tũthirwo nĩ ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ witũ, Reke tũthirwo nĩ maũndũ momaramari, maũndũ ma thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Jehova tũrekere Ngai. Nĩkĩo ruo rũroneka rwa gũkuithia andũ anyinyi, nĩkĩo ruo rũroneka nĩ tondũ wa maũndũ maya momaramari. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, twarana hamwe na ithuĩ. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, atĩ na nĩngamatheria mathirwo nĩ ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka, nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. O ũmaramari wao wothe ũrĩa mananjĩka ndĩmohere, o ũcio wa kwagarara watho wakwa. Ti itherũ nĩtwagararĩte watho waku, nĩtunĩte watho waku. Jehova, ũhũthũ wa mĩĩrĩ ĩno rĩ, nĩ ũmĩũĩ. Meciria maitũ nĩ mahũthũ, mĩĩrĩ ĩno nĩ mĩhũthũ. Tũtihotaga gũtua matua wĩra-inĩ waku Ngai, tũtihotaga gũtua matua tũtatuĩrĩirwo nĩ mũndũ. No tũrekere, rĩtwa rĩa Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũrekere, tũrekere Ngai wa igũrũ. Nduma nĩ nene, nduma nĩ nene mũrĩithi mwega, nduma nĩ nyingĩ, nduma nĩ nene we Ngai wa igũrũ. Rĩera nĩ rĩcenjetie, kũrĩ na ũgarũrũku nginya matambũrũko-inĩ wa matu mairũ, kũrĩ na ũgarũrũku nginya mũtambũrũko wa riũa na mweri. Muonere wa maũndũ nĩ ũgarũrũkĩte, mũikarĩre wa rĩera nĩ ũgarũrũkĩte. Ngai tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha mwene hinya. We wĩtagwo Ngai. Rĩera rĩrĩ rĩcenjetie rĩgaikara ta rĩera rĩa holidays, no nĩ rĩera rĩkirĩte ihoru, nĩ rĩera rĩkirĩte maũndũ matarataũkĩka. No mũndũ ũrũgamĩte kiugo-inĩ gĩaku nĩ arataũkĩrwo nĩ thĩ ĩrĩa ĩtariĩ. Nĩ gũcenjetie mũno Mwathani. Ti itherũ watwĩra nĩ ũgũtũrekera na nĩ ũgũtuohera, nĩ ũgũtũthambia tũthere maũndũ maitũ momaramari. Thondeka mĩĩrĩ ĩno itũ nĩgetha ti itherũ ĩkũgocithie na ĩtuĩke hekarũ yaku. Tũteithie kũhoera hitho-inĩ Ngai, tũteithie kwaga gũkoma we Mũrungu mwene thayũ. Tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ we Ngai wakwa. Rũĩrĩra anake aitũ, rũĩrĩra airĩtu aitũ, rũĩrĩra aciari arĩa anyinyi, tondũ nĩ magũmĩirwo nĩ ikuũ, nĩ magũmĩirwo nĩ mũthiro. No nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tũgarũrũkĩre Ngai witũ. Tiganai na ngai cia mĩhianano, tiganai na ngai iria itaiguaga, tiganai na waganu. Andũ akwa mũcokerere Jehova Ngai wanyu. Kũigua nĩ tũkũigua mũgambo waku mũrĩithi mwega, kũwathĩkĩra nĩ tũkũwathĩkĩra mũrĩithi mwega. Nĩ twanangĩte wĩra waku na rũrĩmĩ rwitũ, nĩ tũthũkĩtie wĩra waku na moko maya maitũ, nĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie. Ngai witũ ũrotũiguĩrĩra tha. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ndehitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, Thakame ĩrĩa Caitani atangĩtuĩkania. Ũira wa kanua gakwa nĩ ũkũhotana. Ũira wa kanua ka ndwa yaku nĩ ũkũhotana. Tondũ twĩna ũira atĩ we wĩ Ngai. Twĩna ũira atĩ we nĩ ũhotaga. Twĩna ũira atĩ we wĩ mwĩhokeku. Twĩna ũira wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũgitagĩra, wĩ Ngai wohanagĩra, wĩ Ngai ũiguanagĩra tha. Twĩna ũira ũcio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũthambie tũthere na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, nĩgetha ũtugi wa Ngai witũ wonekane na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Ti itherũ we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Tũrekere mũrĩithi mwega, tũrekere we Ngai wa igũrũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tuiguĩrĩre tha mwene hinya. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ aroneneha mũno. Na Ngai witũ aromũririkana inyuĩ mwamũrĩtwo. Wĩ mwega rũcinĩ rũrũ mũrata wa Ngai. Wĩho na wĩna thayũ wa mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthurwo thurĩtwo, nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo, na nĩ wĩra hetwo. Na wĩra ũrĩa hetwo nĩ mwene hinya nĩ tha njiguĩrĩire. Ũguo ngagĩkena nĩ kũmenya twĩho nĩgetha tũgocithie rĩtwa rĩa Ngai witũ na twambararithie rĩtwa rĩa Ngai witũ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, na oho wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV Mũrata wa Ngai, na oho wĩ karibu sana mwena-inĩ wakwa wa YouTube channel yakwa. Na Ngai amũrathime inyuĩ mũringagĩrĩria andũ gũ subscribe, inyuĩ mwĩraga andũ, inyuĩ mwĩraga andũ ma like. Nĩngenagio nĩ ũndũ ũcio na Ngai amũrathime. Ngakena nĩ kũmenya nĩ rũcinĩ rwega twaheo, no getha tu tuge Jesu nĩ mwathani, na no getha tu twĩre andũ moime ũthamaki-inĩ wa nduma megwatĩre ũthamaki ũrĩa wa gũtũũra, ũthamaki wa Jesu Kristo ũrĩa ũgũrĩtwo na ũgaitĩrwo thakame. Tũkũhoya nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, na tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo, tũigue ũrĩa Jesu kĩgongona kĩa ma aratwĩra, tũigue ũrĩa mũrũ wa Ngai araria, na tũigue ũrĩa Jehova Jire araria kũgerera kanua-inĩ ka mũnabii Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo wĩ karibu sana na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa mwathani, na ũigue wĩna hinya na wĩna thayũ nĩ tondũ wa Ngai. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩa ma, na nĩ ndakwambararia mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ũrũotĩo na ũrũokumio na ũrwambarara mũno. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩhotanaga na rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia. Nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ wanjiguĩrĩra tha wanjarahũra. Nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ wanjĩhokera mĩhũmũ ĩno ya muoyo. Nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ wanjarahũra na wanjũkĩria nĩgetha ngũtungate. Ndũnanjũkĩria nĩgetha ndĩgũthe gĩthũri. Ndũnanjarahũra nĩgetha ndĩyambararie. Wanjarahũra nĩgetha hinya waku wonekane. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndagĩtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia kwĩ Ngai matu-inĩ, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrũrũnganĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ, tũcemanĩtie haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha tũhoe na twarie nawe ũtũthikĩrĩrie, twaranĩrie nawe maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ti itherũ wĩ Ngai. Ti itherũ wĩ Ngai, wĩ Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, tũgomanĩte haha na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na tũgomanĩte haha no getha twarĩrĩrie kiugo gĩaku, twarie kiugo gĩaku, Jehova, na tũrute wĩra ũrĩa wĩ waku. Twagomana haha nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai wĩkĩte maũndũ manene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe. Twĩ harĩwe we Ngai wa igũrũ. Twĩ harĩwe mũrĩithi mwega. Twĩ harĩwe we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ harĩwe we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We nĩwe tũgũtũra twambararĩtie, na we nĩwe tũgũtũra twĩnyihĩirie. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ngai wakwa, mwathani wakwa, twagũcokeria ngatho nĩ mĩhũmũ ya muoyo ũyũ. Nĩ ndakũhoya mwathani, ngĩkwĩra ũririkane andũ arĩa othe marĩ na mathĩna matiganĩte. Andũ arĩa othe marĩ na ũritũ wa ngoro, andũ arĩa othe marĩ na ũritũ wa meciria, andũ arĩa marwarĩte maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ririkana arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma marĩ ng'endo-inĩ, twarana hamwe nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Twarana hamwe nao nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twarana hamwe nao nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra. Tweiga moko-inĩ maku mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Tũraruta wĩra ũyũ waku nĩgetha tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Nĩ thengiũ nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengiũ nĩ gũtũhonokia, nĩ thengiũ na nĩ gũtũthura na gũtwamũra. Tũkĩaria kiugo gĩaku mwathani, tweterera Roho waku mũtheru. Atũtongorie arĩ we, atũrute arĩ we, atũrĩithie arĩ we. Tondũ nĩwe tũtigĩirwo arĩ we mũrutani witũ mũnene. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma me TV-inĩ marĩ na ruo mathengerie ruo rwa ngoro. Arĩa maraigua ta makinyĩte mũthia mwathani mahe hinya mwerũ. Arĩa marĩ woro-inĩ ya YouTube othe ndamaiga moko-inĩ maku. Kũrĩa guothe Ngai kĩgongona kĩa ma tũraiguĩkana tũranyitĩkana, mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, tweiga moko-inĩ maku. Tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Twĩ harĩwe we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ harĩwe we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Tweiga harĩwe mwathani tũgĩgũtĩa na tũgĩgũkumia na tũgĩgũcokeria ngatho, tũkĩmenya atĩ wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani ithuĩ papapapapa twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Ngai witũ atũhe na atwĩhokera. Ũtugi wa Ngai witũ nĩ mwega na tha cia Ngai witũ nĩ njega. Wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ mwega na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene. Mwĩ karibu sana mahoya-inĩ ma rũcinĩ na mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũrĩa tũtigĩtwo twĩhokeirwo nĩ Mwathani, na ngamwĩra mũririkane mũno ũmũthĩ nĩguo mũthenya witũ wa Jambo Radio na nĩguo mũthenya witũ wa gũkorwo tũkĩheana kiugo thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na tũkĩheanaga nawe, tũhunjagia nawe na twĩtĩkĩtie Ngai hamwe nawe. Oho nĩ ngenaga nĩ tondũ wa andũ arĩa manyitagĩrĩra gũkorwo makĩingĩra woro-inĩ, gũkorwo makĩhoya. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũtwaranaga hamwe na ithuĩ mũno. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday gũkũ bũrũri wa Kenya na nĩ thaa 11:30 cia rũcinĩ. Tũkũingĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio thaa 9:30 tondũ mathaa nĩ ma tũcenjetie hanini. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Ũhana atĩa we rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ? Wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ ũrairie mwaki na nĩ ũkoretwo wĩna hinya wa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Mwathani Ngai witũ arokũrathima mũno. Ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia harĩa tũra tũkũroraga mĩtambo tondũ gwatuĩka ĩna ci nyingĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngwĩciria rĩu nĩ ĩgũikara wega tondũ gũkũ thaa ici gũtirĩ mbura nĩ ĩrĩkĩtie kura na no hĩndĩ ya kĩa ũguo nĩ njũĩ no ĩgũgĩũka wega. Ngai amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai amwĩke maũndũ mega igũrũ rĩa maũndũ mothe, na Ngai amũhotanĩre njĩra-inĩ cianyu ciothe. Ngũkwĩraga nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 50 mũraini wa 21 nĩho tũkinyĩte, na rĩu nĩ ngwenda tũthome nĩgetha tũthiĩ na mbere, na tondũ nĩndĩrenda tũrĩkie ibuku rĩrĩ rĩa mũnabii Jeremia nĩgetha tũthiĩ ibuku rĩu rĩngĩ. Nĩ ndĩramenya nĩ harĩ na maũndũ maingĩ mũno ũmenyete thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa mũnabii Jeremia, na nĩ twathomire ngĩkwĩra atĩrĩrĩ o thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ anabii a Baali rĩ makaninanĩrio hamwe na andũ arĩa mamoimaga thutha. Ta ndirikania twathomete Jeremia cigana, ta ndirikania twathomete Jeremia cigana. Mwathani Ngai witũ akũrathime mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ ũraririkana, na nĩ kũrĩ maũndũ maigana ũna tũgũthiĩ tũgĩcokagĩra thĩinĩ wa mabuku-inĩ marĩa mangĩ tũgũthoma ma nabii, na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai nĩ gĩkoragwo na ciugo cia hinya mũno ciĩcokerete kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio, tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩa mwene hinya na nĩ kĩa mwene ũhoti, na nĩwe kĩambĩrĩria kĩa hinya wa thĩ, nĩwe kĩambĩrĩria kĩa hinya wa igũrũ. Ũguo Ngai ũyũ nĩwe kĩambĩrĩria gĩaku na nĩwe kĩrĩkĩro gĩaku. Ta njĩra twathomete haha atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia rĩrĩa twaririe mũno mũno ũhoro wa nabii a Baali, na tũkĩaria ũhoro mũno mũno wa andũ arĩa mamoimaga thutha, na tũkĩigua makaninanĩrio hamwe nao. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ atĩa itamũthomithĩtie ta njĩrai? Ndona mũrũ wa Njeri haha atwĩra nĩ Jeremia 23, atwĩra nĩ Jeremia 23. Bwana asifiwe sana. Ta nĩ hagĩe mũndũ ũngĩ atwĩre nĩ ibuku rĩrĩkũ, na twĩrwo nĩ Jeremia 23 kwambĩrĩria ha, kana twambagĩrĩria verse 1 nĩgetha ngũririkanie. Ndathikĩrĩria repeat ya mahoya marĩa moima kuo, ndakora ihinda ta rĩrĩ nĩ twarĩhoeire tene, ihinda ta rĩrĩ nĩ twarĩtie ũhoro warĩo tene. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ndakora ihinda ta rĩrĩ nĩ twahandĩte, ndera Ngai nĩ thengio tondũ maũndũ maya waguũrĩtie tene, Maũndũ maya watwarĩirie mbere, maũndũ marĩa marekĩka ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti ũrathi wa ihinda rĩrĩ, ti ũnabii wa ihinda rĩrĩ, ti hĩndĩ tũraratha. Ithuĩ Ngai nĩ atũkinyũkithĩtie makinya maingĩ mũno mbere. Ũhoro wa nabii Abari, rekei ndĩmwĩre, nĩ warahũkĩte na ũkagarũrwo ũgatuĩka tarĩ guo ũhonokio ũrĩa wa ma. Na andũ arĩa marahoithio mĩhianano na andũ arĩa marahoithia andũ a Ngai mĩhianano nĩ andũ na ũtangĩtĩkia, nĩ andũ na ũtangĩciria. Nĩ ihinda rĩa kũregana na handũ hothe ũraigua hakĩgwetwo, handũ hothe ũraigua hakĩorotwo, handũ hothe ũraigua hakĩrwo. Ti kuga nĩ ndaiguire na ndĩramakire mũno, no ũrĩ o hau. Nĩ ndĩraiguire no ndĩramakire ma ndĩraconokire. Arabu nĩ ikinya rĩrĩkũ ũroire? Mũtiume mwĩthare ariũ na arĩ ithe witũ. Ũnabii wa Bali ũgĩũka kũnũhwo kaĩ mũtekũnũhanĩrio hamwe naguo. Ũrĩ o hau ũhoi-inĩ wa mĩhianano, no no ũroiga niĩ rĩ, niĩ rĩ nĩ ndĩramakire mũno. Wa ndũrĩ ũndũ ũranyita. Tiga gũikara ta mũndũ waciarĩtwo atarĩ mũkinyu ũhonokio-inĩ. Tiga gũikara ta mũndũ waciarĩtwo atakinyanĩrĩtie ithimi ũhonokio-inĩ. Ũhonokio nĩ wa gwĩtĩkia na gũkinyũkia makinya, no ti kũmaka na gũkinya. Niĩ ngũgĩikara o gũkũ ĩ, tondũ ngũgĩka atĩa na ngũgĩthiĩ kũ, na nĩkũ kũngĩ ngũgĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tuona nake Robert nĩ atũhe ibuku rĩngĩ rĩa Jeremia 27:15, nake Stanley Monye nĩ atũhete ibuku rĩa Jeremia 23. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũthiĩte wega. Ndĩrenda kũmũririkania, kũmũririkania nĩ waigua na matũ maku, no ndũrataũkwo gĩtũmi kĩa ũigue. Nĩ wona na maitho maku, no ndũrataũkwo gĩtũmi kĩa wone. Ndũrataũkwo gĩtũmi kĩa wone, ndũrataũkwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ nĩ ta wohereirio na mĩnyororo, nĩ ta wohereirio na mĩhĩndo. Ũguo ũhonokio-inĩ ũkoretwo ũhana ta mũndũ waciarĩtwo atarĩ mũkinyu. Nĩ moko marĩkũ makũigĩrĩirwo? Nĩ moko marĩkũ waigĩrĩirwo rĩrĩa woimbũrire na ũkiuga Jesu nĩ Mwathani? We ũtagĩaga na roho wa gwĩthara na roho wa gwĩkũrana. Nũ ũyũ wakugithirie ihoya rĩa toba, wakwĩririe ũkindĩrie hau wahonokera, ona kũngĩkagĩa mwaki ndũkanathame. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩ tũthomete na nĩ twarĩtie, nĩ tũhoete ariũ na arĩ ithe witũ, na tũkiugĩrĩria mũno ũhoro wa premature death. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkiugĩrĩria mũno ũhoro wa gĩkuũ gĩtarĩ gĩkinyanĩru, na tũkĩhoya Ngai witũ mũno. Ũthamaki wa igũrũ ũrĩa twĩriragĩria wĩ hakuhĩ. Jesu e hakuhĩ kũgĩra kanitha. Ndũkamakio nĩ itoi iria itoĩ Mwathani. Ndũkamakio nĩ akararia na ahenania, na ndũkae kũmakio nĩ arĩa mararuta mĩaki ya kũngĩ magoka gwakia igongona-inĩ. Marĩ atumia, marĩ athuri, marĩ anake, marĩ airĩtu na marĩ ciana nyinyi, matikae gũkũmakia. No eherai thĩinĩ wao. Mwĩtharei na mũigue na mũnyite. Na ngũmwĩra na maitarĩ na nganja. Mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩethagathaga nĩguo mũini wa rwĩmbo araigire. Ndiũĩ we kana wĩ mũgĩ kana wĩ kĩrimũ, ndiũĩ ũrethagathaga atĩa. Gwĩthagathaga gwaku no gwa kuga na no gwa kwaria. No Ngai witũ arotũririkana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 50 verse 21 na mũcokere maandĩko macio twathomete ma nabii, mũmacokere wega mũigue mũthiro wao nĩ wa gũthiranĩra hamwe na andũ arĩa me thĩinĩ wao. Tareke tũcoke hanini thutha nĩgetha ũnyite thĩinĩ wa raini ya 20, Jeremia 50:20, Jeremia chapter number 50 verse 20. Matukũ-inĩ macio o ihinda rĩu rĩ, ũũru wa Isiraeli nĩ ũgatuĩrio na akorwo atarĩ naguo, namo mehia ma Juda matuĩrio na mationeke, amu andũ arĩa ngatigaria nĩngamohera mehia mao, ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuuga. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 21. Atĩrĩrĩ, ambatai mũkinye bũrũri wa Merathaimu mũkaũkĩrĩre, ona mũũkĩrĩre andũ arĩa matũũraga Pekodi, ũraganai kuo ona mũmanine biũ, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Mũgwĩke o ta ũrĩa maũndũ mothe marĩa ndĩmwathĩte matariĩ. Ndũkanareke mũrogi atũũre, na ndũkanareke ahoi a mĩhianano matũũre, ndũkanareke arehi mwaki wa kũngĩ matũũre kana magĩe na thayũ. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, kĩgirĩko gĩa ita, haha nĩho ndĩrenda tũnyite mũno. Kĩgirĩko gĩa ita nĩ kĩraiguo bũrũri ũcio, ona mbu ya ũrĩa kũraninanwo mũno. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kĩgirĩko gĩa ita nĩ kĩraiguo bũrũri ũcio, ona mbu ya ũrĩa kũraninanwo mũno. Nĩ kĩgirĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina, magĩikio mwaki-inĩ, korwo nĩ moĩ merire matingĩatigana. Aria a baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge, rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria a baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge. Haha nĩho ndĩrenda wambe ũnyite mũno kĩgirĩko-inĩ gĩkĩ, na ũthikĩrĩrie ũrĩa mũini wa rwĩmbo oigĩte. Nĩ kĩgirĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina, magĩikio mwaki-inĩ, korwo nĩ moĩ merire matingĩatigana. Aria a baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge, rĩrĩa mũkona mwamenwo. Ũthikĩrĩrie mũno. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria a baba mũrĩ ahoro na airĩtu a baba mũrĩega, na ciana cia ngenge, rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ mũkwendwo nĩ andũ. Na wa kũmaherithia nĩ mũraika wa Ngai. Nĩ kĩgirĩko kĩnene gĩkũiguo thĩ yothe na gĩkũiguo bũrũri wothe, tondũ andũ nĩ magarũrũkĩte Jehova na ũrĩa ng'ũũrũ. Andũ nĩ magarũrũkĩte Ngai wa igũrũ na ũrĩa ng'ũũrũ. Nĩ tũgarũrũkĩte na tũkoima njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩ tumĩte wega-inĩ wa Ngai ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Rekei tũthaithe Ngai tũcoke njĩra-inĩ cia Ngai, tondũ nĩ kĩgirĩko kĩnene, nĩ kĩgirĩko gĩa ita kĩraiguo bũrũri ũcio, ona mbu ya ũrĩa kũraninanwo mũno. Nĩ kĩgirĩko thikũ ici andũ ona merwo matirerĩka, andũ ona mangĩtarwo matiratarĩka, andũ ona mangĩrutwo matirarutĩka. Nĩ anyinyi mũno, na no nyende ũkorwo ũrĩ ho gatagatĩ-inĩ ka andũ acio anyinyi mararutwo na makarutĩka. No nyende Roho Mũtheru wa Ngai andeithie ngorwo ndĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa gũthomithia kiugo kĩa Ngai ithe na thomithĩke. No nyende hinya wa Ngai wonekane, no ũtorania wa Ngai wonekane igũrũ rĩakwa. Roho Mũtheru wa Ngai akĩrutana atuĩke wa kũnduta, na ngorwo ndaranĩirio hamwe na arĩa mararutwo na makarutĩka. Ũhoro wa kĩgirĩko nĩ kĩnene gĩa ita nĩ kĩraiguo bũrũri ũcio, ona mbu ya ũrĩa kũraninanwo mũno. Ũthingu nĩ mũnine ariũ na aarĩ a Ithe witũ, andũ othe no mbu, tondũ igongona nyingĩ nĩ ihũthetwo ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Nĩ kĩgirĩko kĩnene, nĩ ruo rũingĩ, tondũ mĩaki ya kũngĩ na mĩaki ya ũgeni nĩ yakĩtio igongona-inĩ cia Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kĩgirĩko gĩa ita nĩ kĩraiguo bũrũri ũcio, ona mbu ya ũrĩa kũraninanwo mũno. Kĩgirĩko kĩa ũhonokio nĩ kĩraiguo makanitha-inĩ. Kĩgirĩko kĩa ũhonokio nĩ kĩraiguo kĩgongona-inĩ. Mbu nene no ĩraiguĩka kĩgongona-inĩ. Arĩithi nĩ tũtongoririo nĩ nda, nda citũ nĩ tũcituire Ngai. Ũnene nĩ tũtuire Ngai. Ũmũthĩ ũyũ tũrainamĩrĩra ngumo kwĩ Ngai, tũragoca Ngai ĩtagwo ngumo na igweta. Tũroimagara tũthiĩ tũkone Ngai ya ngumo na igweta, no ti Ngai witũ, ona ti Ngai wa Isiraeli, nĩ Ngai cia andũ kĩũmbe. Ũguo mbu no nginya iguĩke igongona-inĩ, mbu no nginya iguĩke makanitha-inĩ, mbu no nginya iguĩke matũũra-inĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na rĩkorwo twarahũka twĩre Ngai atwehererie kĩgirĩko gĩkĩ, na rĩkorwo twarahũka twĩre Ngai kĩgirĩko gĩkĩ kĩraiguo makanitha-inĩ atwehererie, kĩgirĩko gĩkĩ kĩraiguo bũrũri-inĩ Ngai ũtwehererie, kĩgirĩko gĩkĩ kĩraiguo matũũra-inĩ, we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũtwehererie, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kĩgirĩko gĩa ita nĩ kĩraiguo bũrũri ũcio, ona mbu no ĩraiguo. Kĩrĩa kĩambĩte kũninwo nĩ ũthingu nyũmba-inĩ ya Ngai, kĩrĩa kĩambĩte kũninwo nĩ andũ gũthomerwo kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa kĩambĩte gũthengio nĩ ngwatanĩro cia makanitha iria cianaka makanitha na cianekĩra kanitha wa Ngai hinya. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ gĩkĩ kĩrĩro nĩ kĩnene na nĩ kĩmũkinyĩrĩire arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Gĩkĩ kĩgirĩko nĩ gĩa kĩeha. Nĩ kĩiguĩkĩte makanitha-inĩ mothe. Nĩ kĩiguĩkĩte kũrĩ ahoi Ngai othe. Arahũkai ariũ na arĩ ithe witũ. Ũmenye mũkayo waku ũraũkaya ũroretie nakũ. Rĩu nĩ gũkũringana mahoya maku na ũrahoya maroretie nakũ. Nĩ gũkũringana na ũtungata waku ũratungata ũroretie nakũ. Hinya waku rĩ ũraũrutũrũra ũroretie nakũ. Ibe ĩyo ũhũthagĩra rĩ, tigiti ũcio ũhũthagĩra rĩ, ũgĩthiĩ kanitha rĩ, kwaya gũkorwo ũhũthagĩra tigiti ũgĩthiĩ kũndũ Ngai atarĩ. Kwaya gũkorwo njĩkagĩra gakari gakwa maguta, ge kanene kana ge kanini, karĩ gatukutuku, karĩ ka magũrũ merĩ, ona kana matatũ. Ndigekagĩra maguta ngĩthiĩ kwambararia ngai cia Baali. Ndigekagĩra maguta ngĩthiĩ kwambararia ngai cia diviners. Ĩ wĩrutanagĩria ũguo nĩgetha ũtungate Ngai ũrĩkũ? Ndĩrutanagĩria ũguo nĩgetha ngocithie Ngai ũrĩkũ? Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru arondeithia na arogũteithia. Tondũ kĩgirĩko nĩ kĩiguĩkĩte. Kĩgirĩko nĩ gĩkinyĩrĩire kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Andũ maragirĩka nĩ mĩoyo yao. Andũ maragirĩka nĩ indo ciao. No matiragirĩka nĩ tondũ wa mĩoyo ĩrĩa ĩ werũ-inĩ. Matiragirĩka nĩ tondũ wa mĩoyo ĩrĩa ĩ mawaganu-inĩ. Tũtiragirĩka nĩ tondũ wa mĩoyo ĩrĩa ĩ irabu-inĩ cia mĩthemba ĩtiganĩte. Tũtiragirĩka nĩ tondũ wa mĩoyo ĩrĩa ĩ kwa Illuminati kana kwa Freemason kana nyũmba-inĩ cia members only. Tũragirĩka nĩ tondũ wa ngari citũ. Tũragirĩka nĩ tondũ wa mĩgũnda itũ. Tũragirĩka nĩ tondũ wa ngumo citũ. Ariũ na arĩ ithe witũ tũragirĩka nĩ tondũ wa maũndũ maitũ manene. Thikũ ici tũtiracaĩra mĩoyo. Ndĩikagia ho ta mũrĩithi. Ndiendaga kwĩruta ho ndĩtue mwega. Na nĩkĩo ũigua ngĩkwĩra ona niĩ ndirĩ mwega. Arahũkai. Tũrĩrĩre mĩoyo ĩrĩa yohetwo nĩ ndamathia. Tũrĩrĩre andũ arĩa mohetwo nĩ ndawa cia kũrebia. Kĩgirĩko gitũ gĩkorwo nĩ arĩa marĩ ũrĩu-inĩ. Gĩtige gũkorwo nĩ kĩa arĩa maikarĩte wega. Matikoime kanitha. Thikũ ici itonga igitagĩrwo kanitha ta biacara. Tondũ kĩrĩa kĩinamagĩrĩrwo nĩ wareti yao. Thikũ ici itonga imenyagĩrĩrwo kanitha ta iria rĩ riko. Na nĩkĩo nao maheagwo harĩa mbere marie. Mwathani arogocwo. Thikũ ici ngumo ĩgitagĩrwo kanitha-inĩ ta matumbĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩgitagĩrwo ti mĩoyo. Mũthĩni angĩtĩra kanitha mũthenya ũmwe, mĩthenya ĩtatũ, mĩthenya ĩna ona ndanoticĩkaga. Unless akorwo nĩwe ũhataga kanitha. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũmenyaga mũhati ndanoka. Na no age gũtindanĩrwo nake kwandĩkwo mũndũ. No gĩtonga kĩrotĩra mũthenya ũmwe. Mũtithi mũmenye ithe wa Waithĩra nĩkĩ ekĩte. Ĩno ĩyo nĩ ndungata ya Ngai. Nĩ ndungata ya mbeca na mwĩrĩ na kwenda kwaguo. Mwathani aroiguĩrĩra kanitha wake tha tondũ kĩgirĩko nĩ kĩgirĩkĩtwo. Mũndũ ũrĩa wa kũigua nĩ aigue ũrĩa roho arera makanitha. Ũrĩa twanathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Thikũ ici mũthĩni ona angĩrwara akome thibitarĩ, ti kaingĩ ona atungatĩri monekaga makoragwo me busy gũthiĩ kũhoya nake. No ithe wa ng'ani ũrĩa ũthiaga na Lexus 570 V8 ZX ucio ona homa ni atwaragwo anyitĩrĩirwo na nĩ homa na thi kuoya tũtawa hau tũ paracetamol ndamba kũguthũka na haha mũhunjia ndaigua kahoma kanyita ũgatwarwo nginya nĩ athuri a kanitha to tũramenyerera mbeca gũkĩra ngoro tũramenyerera ũtonga wa thĩ gũkĩra mĩoyo ĩrĩa twerirwo tũhunjĩrie tũmĩthare ũgwati-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Gĩtonga ona kĩngĩthiĩ check up gũtuĩke gĩathiĩ check up na nĩ check up athire gĩkĩre status-inĩ ndĩ check up gũkũ kwa ndagĩtarĩ nderwo nyambe hurũke haha gatanda-inĩ gaka ĩ ambe akĩndore ũgũka kuonwo mũtheni wa admitirwo mĩeri mĩthiru na ndareigua ũcio na ndonaga wa kũmũrora. Hallelujah. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ĩno nĩ mbu nĩ kĩgirĩko kĩrĩa kĩraiguĩka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia Ngai maũndũ marĩa mũtendaga kwĩrwo na mũtendaga kũhutĩrio ũhoro wamo maũndũ marĩa matendagwo magwetwo. Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ arĩ tha nyingĩ. Kĩgirĩko gĩa ita nĩ kĩraiguo bũrũri ũcio ona mbuya ũrĩa kũraninanwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũtongoria. Ngai arotũtuga na ũtugi wa ũtungata. Ngai arotũtuga na ũtugi wa matu-inĩ. No mũtikae gwĩtigĩra ariũ na arĩa ithe witũ inyuĩ mwamũrĩtwo. Ndũkae gwĩtigĩra ona thamaki wa thĩ na ũthamaki wa thĩ. Ndũkae gwĩtigĩra mũndũ. Ndũkae kũmakio nĩ mũndũ onakorwo matũnganaga na ndaimono rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, onakorwo matũnganaga na thamaki rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Usisituriwe na mtu. Mũndũ wa thĩ ndakagirio tungate Ngai ũrĩa we, ndakagirio tungate Ngai wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ni njũĩ thahabu na betha nĩ cia Ngai wakwa ũrĩa njĩtĩkĩtie. Njũĩ thĩ-inĩ yothe ũrĩa wĩna title deed yayo nĩ Ngai. Caitani ndarĩ kĩndũ gĩake. Na ngwĩraga na ngakwĩra rĩngĩ ona kusimu kũu caitani aikaraga ndangĩhota kuona ona rent. Akoragwo ahetwo free of charge. We ona wĩ mũtongu gwĩ caitani tondũ nĩ ũhotaga kwĩrĩhĩra ga single room. Na ndũkeire na ndũkenyarare. Taũkwo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ we wĩ mũtongu kwĩ ndaimono tondũ itirĩ kĩndũ. We nĩ ũhotaga kwĩgũrĩra tũirio, nĩ ũhotaga kwĩrĩhĩra kanyũmba. Caitani ndarĩhaga nginya kũrĩa aikaraga kusimu nĩ kwa Ngai witũ. Ona icua-inĩ ndarĩ nginya kĩbiriti caitani. Tigai kwenderio guoya nĩ ndamathia na tigai kwenderio guoya nĩ ahoi mĩhianano. Gũtirĩ ũndũ mahana, kĩrĩa mendagĩrio no mwĩtĩo mũnene. Pride nĩyo ĩkoragwo igũrũ mũno. Kwaga gwathĩka nĩkuo gũkoragwo kwĩ igũrũ mũno. Ariũ na arĩa ithe witũ, kĩgirĩko gĩkĩ nĩ gĩkinyĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kĩgirĩko gĩkĩ nĩ gĩkinyĩte matũũra-inĩ maitũ. Kĩgirĩko gĩkĩ nĩ gĩkinyĩte ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Na wakorwo nĩ ũranjigua uge imeni nene. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa nyondo ĩrĩa ĩtũraga ĩturaturaga thĩ ĩtemengwo na ĩteo. No thikĩrĩrie thĩinĩ wa raini ya 22 23. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie kĩroiga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai ũrĩa tũthomaga ũhoro wake na tũthomaga maandĩko maya make matheru kĩratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 50 mũraini wa 23, na nĩ kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kiugo kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Gĩkĩ kiugo gĩtihutĩtie kanitha ona ũrĩkũ. Ndĩrenda kĩhutie ngoro yaku na meciria maku. Nĩ kĩa andũ a Ngai ti gĩa kanitha fulani. Hĩ, kaĩ nyondo ĩrĩa ĩtũire ĩhũraga thĩ yothe nĩĩtemengetwo ĩ, ĩkoinangwo ĩ. Hĩ, kaĩ Babuloni nĩrĩkirĩte ihoru thĩinĩ wa ndũrĩrĩ, ugai ameni. Nyondo ĩno ĩtũrĩte ĩturĩte thĩ, ĩtũire ĩhũraga thĩ yothe nĩĩtemengetwo. Nĩĩtemengetwo ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩĩtemengetwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nyondo ĩno ĩtũraga ĩturaga thĩ nĩĩtemengetwo. Ndiũĩ kana nĩtũranyitanĩra. Hĩ, niĩ ndĩ raini ya 23. Hĩ, kaĩ nyondo ĩrĩa ĩtũire ĩhũraga thĩ yothe nĩĩtemengetwo ĩ, ĩkoinangwo ĩ. Hĩ, kaĩ Babuloni nĩrĩkirĩte ihoru thĩinĩ wa ndũrĩrĩ ĩ. Ũthiaga kumĩria mũtwe nyondo ĩkoywo, ũkagũthwo yathikĩrĩrio ta Jaeli, yathikĩrĩrio ta Jaeli. Rũgano rwa Jaeli nĩ mũrũĩ o wega, na mũndũ ũgwĩtwo Sisera. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũthomete thĩinĩ wa tirĩrĩri bũrũri 5. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩa ithe witũ. Ndũkamake. Nĩ nyondo ĩno ĩhũraga thĩ yothe. Ihinda nĩ rĩgũkinya rĩa nyondo ĩno kũnyararwo na ĩtemengwo. Ihinda nĩ rĩgũkinya nyondo ĩno yunangwo. Na nyondo ngwĩciria nĩyo ĩtagwo hama. Okorwo ndirahĩtia. HCUN. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kaĩ Babuloni nĩrĩkirĩte, kaĩ Babuloni nĩrĩkirĩte ihoru ĩ thĩinĩ wa ndũrĩrĩ. Ta njĩrai kana gwĩ kũndũ gũkirĩte ihoru ta makanitha-inĩ. Ta njĩrai kana kũrĩ andũ mohetwo meciria ta makanitha-inĩ. Ta njĩrai kana nĩ kũrĩ kũndũ andũ magũthĩtwo na nyondo mĩtwe ta makanitha-inĩ. Ariũ na aarĩ a ithe witũ, ta njĩrai nĩ ũhoro mũritũ ũkoniĩ igongona cia Ngai, nĩ ũhoro mũritũ ũkoniĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Nĩkĩriganĩirwo gĩkoinanga nakĩo kĩenyewe, gĩgathũkania kĩo kĩenyewe, gĩkaharaganania kĩo kĩenyewe, tondũ wa mwĩĩro wa ngoro citũ, tondũ wa mwĩĩro wa meciria maitũ, tũkaninana o ithuĩ. Tũkarĩra Ngai ũrĩa ng'ũũrũ, tũgaikarĩra Ngai na ũrĩa ng'ũũrũ. Ũyũ mwathani mwega arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndĩmwĩre na uge ameni. Mĩtego ĩrĩa ũigĩirwo yothe nĩ ĩtegũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Nĩ mĩtego tũigĩirwo nĩgetha tũikio ũhoi-inĩ wa mĩhianano andũ matekũmenya na mategũtaũkwo. Tũgĩciria nĩ ũteithio tũrateithio, tũgĩciria nĩ kũheo tũraheo. Nĩ mĩtego tũigĩirwo. Ũigĩirwo mũtego wa ng'aragu ũgakũgwatia. Ng'aragu ya mũthenya ũmwe nĩyo yatũma wendie ũrigithathi waku. Tũigĩirwo ng'aragu ya ũtongoria ĩgakũgwatia. Nĩ ng'aragu ya kĩ na nĩ mũtego wa kĩ ũigĩirwo ũgakũgwatia ũgatũma ume kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩkĩ gĩkĩ gĩa kũgwatia gĩatũma ũrehe mwaki wa kũngĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai? Nĩ mũtego ũrĩkũ ũyũ wa kũgwatia? Nĩ wa kwĩrwo wĩ mũthaka, nĩ wa kwĩrwo nĩ ũrĩ shape njega, nĩ wa kũũrio kaĩ wĩ mũirũ atĩa na kana wĩ mwerũ atĩa. Nĩ mũtego ũrĩkũ ũyũ wa kũgwatia mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ? Watũma ũharaganie kĩgongona kĩa Ngai, watũma ũharaganie andũ a Ngai. Nĩ mũtego ũrĩkũ ũyũ wa kũgwatia? Nĩ merirĩria ma mwĩrĩ. Na maandĩko nĩ moigĩte maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ nĩ moĩĩwo o wega. Ona maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ roho rĩ, githĩ matikĩoĩĩwo o wega? Merirĩria ma mwĩrĩ nĩmo matũma ũnyitio nĩ mũtego wa thĩ ĩno. Merirĩria ma mwĩrĩ nĩmo matũma ũnyitio nĩ mũtego ũthatie na ũthũkie wĩra wa Ngai. Merirĩria ma mbeca ma Judasi rĩ, kaĩ makĩmũkinyirie kũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Merirĩria ma mwĩrĩ na ma kwĩyenda kwa Judasi rĩ, githĩ matiamũrigĩrĩirie kwĩita, thĩ ĩgĩatũka ĩkĩmũmeria, mũkanda ũkĩmũrega, mĩtĩ ĩgĩkohoka. Ũkũregwo nginya nĩ nature nĩ tondũ wa gũtukania Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mũtego ũyũ ũigĩirwo ũgakũgwatia nĩ wa mũthemba ũrĩkũ? Ũyũ ũtũmĩte wakie mĩaki ya kũngĩ igongona-inĩ cia Ngai. Nĩ mbeca cia thĩ. Nĩũĩ Caitani ndarĩ kĩndũ gĩake. Ndakwĩra Caitani nĩ mũthĩni, ona we wĩ mũtongu kũmũkĩra ũhotaga kũrĩha kanyũmba ka 1000. Tondũ we ndangĩona nginya mbeca cia kũrĩha renti kusimu. Mwathani Ngai witũ arotũhitha mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ohokai mĩtego-inĩ ĩno mũtegetwo nayo. Ohokai cioho-inĩ ici muohetwo nacio ariũ na aarĩ a ithe witũ. Umai mĩtego-inĩ ĩno ĩmũtegete. Nĩ tũtegetwo na njĩra nyingĩ. Nĩ ũtegetwo na njĩra ya ũhinga wa ngoro. Nĩ ũtegetwo na njĩra ya ũmaraya na ũtharia na ũici. Na ũtunyani na ũiganĩrĩri wa igenyo na maheni maingĩ. Na kwaga gwathĩka. Tondũ wathĩki nĩ ũkĩrĩte magongona marĩa mothe mũrutaga. Thikĩrĩriai mũigue mũmenye ũrĩa thĩ ĩno ĩtariĩ na ũrĩa thĩ ĩno ĩhana. Atĩ kĩgirĩko nĩ kĩnene no nĩ kũigĩrwo mũigĩirwo mĩtego mĩingĩ. Na rĩkorwo wathaitha Ngai wa igũrũ agũtegũrĩre mĩtego ĩno. Na rĩkorwo waragwa maru-inĩ Ngai agũtegũrĩre mĩtego ya mwĩtĩo. Ngai akwehererie mĩtego ya kwĩyenda. Ngai agũtegũrĩre mĩtego ya ũnene, tondũ mĩtego ya ũnene rĩu mbara iria ikũgĩa na mũthikĩrĩrie na mũnyite wega. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndawarĩtie kahinda ka mĩaka 2 mĩthiru. Rĩu gũkũgĩa na mbara ya kwenda kũmenyeke nũ mũnene wa makanitha marĩa marĩ thĩ. Gũgũthuranwo na region ta supplier cia soda. Bwana asifiwe sana. No nyite kiugo kĩu no kũrurĩre. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mekwarahũka meyone marĩ andũ kũrĩ ta ũrĩa Theuda eyonire e mũndũ kũrĩ thĩinĩ wa maandĩko-inĩ ma Ngai. Eyo nĩ maandĩko moigaga eyonaga e mũndũ kũrĩma tondũ nĩ kũrĩ andũ gĩkundi kĩa 40 mamumĩte thutha. No ũhoro ũcio tondũ ndumĩte kwa Ngai ndwaikarire ũtathirĩte, nĩ gũthira wathirire no gĩtheka no kĩriganĩra. Gamalieli akiuga ũndũ ũyũ wa Paũlũ tiganai naguo, wakorwo umĩte kũrĩ Ngai nĩ ũgũtũũra, no wakorwo umĩte kũrĩ andũ nĩ gũthira ũgũthira. Kwarĩ na andũ meĩtaga Gamalieli, andũ megũthaga gĩthũri na makeyona marĩ andũ kũrĩ, andũ meyambararagia mũno na andũ metũgagĩria mũno, no ihinda rĩao kũhunithio mahunithirio na riũa rĩmwe. Mĩtego ĩrĩa mũigĩirwo nĩ ĩtige kũmũgwatia ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ angĩ megũka mamwarĩrie na mamũiguithie na marĩre mũno ũrĩa mekĩtwo ũru, na nĩ mũkũmaigua na nĩ mũkũmathikĩrĩria, no nĩ tondũ we ndũrĩ na roho wa gũkũrana. Ndũkũranaga roho wa wara waingĩririo thĩinĩ wa nyoka. Roho wa wara waingĩririo thĩinĩ wa nyoka, na nĩkĩo yathire kũhenia mũtumia. Ngai arotũteithia, Ngai arotũhonokia, Ngai arotũnyita guoko ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arotwarana hamwe na ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũgũtaũkwo nĩ mũtego ũrĩa ũtegetwo naguo. Ndiũĩ kana nĩ ũgũtaũkwo nĩ mũtego ũrĩa ũigĩirwo. Niĩ ndiũĩ, no thutha wa haha nĩ ũkũmenya mũtego ũrĩa gũtegeirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesu akĩaria akĩra arutwo ake ti maroho mothe mũrĩtĩkagia, no nĩ wega gũthuthuragia maroho, na ti ndaimono ciothe irabatara mahoya mahũthũ, ingĩ nĩ irabatara kwĩhinga kũrĩa na kũnyua. Ndaimono ĩno ya mũtego nĩ ĩrabatara kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ ĩrabatara andũ mehinge kũrĩa na kũnyua, ndaimono ya mũtego, tondũ nĩyo yarahũkĩte ĩtege athuri, ĩtege atumia, ĩtege anake, ĩtege airĩtu, ona ĩtege ciana cia ngenge. Iguai mũgambo wa Ngai, iguai kiugo kĩa Ngai, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo. Athĩkĩrai mũgambo wa Ngai. Thikũ ici tũrathĩkĩra mĩgambo ya andũ. Bwana asifiwe sana. Thikũ ici tũramũkĩra iroto cia ngima cia andũ, no ti iroto ciumanĩte na kũrĩ Ngai. Kĩroto gĩothe ũrehagĩrwo gĩtarĩ, kĩroto gĩothe ũrehagĩrwo gĩaku direct, thikĩrĩria wega na ũnyite. Bwana asifiwe sana. No ũgataũkwo kera Ngai akũhe roho wa gũkũrana. No ũngĩona mũndũ ũraneana kĩroto gĩaku akĩnengere mũndũ ũngĩ atĩ agũkinyĩrie, ũcio mwĩcirie kerĩ. Nĩ hakoragwo na mĩbango ya iroto thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, no andũ matitaũkagwo. No nyende gũkinyia ndũmĩrĩri harĩ mũndũ, ndĩmĩikie harĩ mũrata wakwa na kĩroto arote. Nĩ ngũmũthomithia maũndũ macio mothe thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, ona ũrĩa andũ matitikithagio maroho matarĩ mao, magathiĩ kũgera ngero na magathiĩ kũũragana na magathiĩ gwĩka maũndũ macio ti mao. Ũkanyitithio rũhiũ nĩgetha ũthiĩ ũkagere ngero nĩ roho mũũru, na roho ũcio umire harĩ mũndũ. Thikĩrĩriai mũigue mũmenye. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kaĩ mũkomire ndungata cia Ngai? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 50 mũraini wa 24, nĩ ngũigĩire mũtego wa gũkũgwatia, na wewe Babuloni ũkagwatio ũtekũmenya. Wĩ mũkorerere ũkanyitwo nĩ ũndũ nĩ ũgianĩte na Jehova. Haleluya. Ariũ na arĩ ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo, atĩ nĩ ngũigĩire mũtego wa gũkũgwatia, nawe we Babuloni ũkagwatio ũtekũmenya. Mũtego wa gũkũgwatia ũkanyitwo nĩ ũndũ nĩ ũgianĩte na Jehova. Ngũcokerera rĩngĩ thĩinĩ wa Jeremia 50 laini ya 40, sorry, laini ya 24, sorry, nguga 42 ndagarũrania ũguo, atĩ nĩ ngũigĩire mũtego wa gũkũgwatia na we Babuloni ũkagwatio ũtekũmenya. Ndiĩ kana nĩ ũramenya nĩ ũgwatĩtio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũtekũmenya. Na nĩ ũĩ mũtego wa kũigĩrwo nĩ mũndũ nĩgetha akũgwatie thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũtekũmenya nĩ mũtego ũgwati ariũ na arĩ ithe witũ. Tondũ mĩtego mĩingĩ andũ a Ngai maigĩirwo nĩ atumia ao makagwatio matekũmenya. Mĩtego mĩingĩ andũ a Ngai maigĩirwo nĩ athuri ao makagwatio matekũmenya. Tondũ mũtego wa mũtumia kũũrũga no Ngai aingĩrĩire, mũtego wa mũthuri guo kũũrũga no Ngai aingĩrĩire, mũtego wa mũrũguo kũũrũga no Ngai aingĩrĩire. Nĩ kũrĩ na mĩtego mĩingĩ mũno mũigĩirwo nginya mĩciĩ-inĩ yanyu mũkagwatio mũtekũmenya. Andũ nĩ mahoithĩtio mĩhianano matekũmenya ona makanitha-inĩ tondũ wa ũrĩa tũkoretwo tũtrustĩtwo nĩ ng'ondu ici cia Mwathani. Andũ nĩ magwatĩtio nĩ mĩtego ariũ na arĩ ithe witũ matekũmenya. Na rĩkorwo wataũkwo nĩ mũtego ũrĩa ũkũgwatĩtie wĩrute thĩinĩ waguo, ũtungate Ngai ũrĩa we no ũrũgame wega magomano-inĩ ma njĩra na wanĩrĩre na uge Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũigĩire mũtego wa gũkũgwatia nawe we Babuloni ũkagwatio ũtekũmenya. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ ũgwatĩtio ũtekũmenya, ũkaingĩrio mwaki-inĩ wa kũngĩ ũtoĩ, ũkaingĩrio kĩgongona-inĩ kĩngĩ ũtoĩ, tondũ nĩ ũigĩirwo mũtego wa gũkũgwatia ũtekũmenya. Na rĩkorwo mwaigua na mwĩke ũndũ, no ti kuga nĩ ndaigua na nĩ ndamaka, hĩ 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 hĩ, nĩguo kũrĩ, no ndũrehera harĩa ũgwatĩirio ũtekũmenya. Ndũratigana na maũndũ ma kũrĩa ũgwatĩirio ũtekũmenya. Igũrũ rĩrĩ rĩgũthuthwo rĩage, gũtirĩ ihiga rĩgũtigwo rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ. Ũthamaki ũyũ wa thĩ nĩ ũkũng'aũranio nĩ mwene ũhoti. Tiga gwĩka ũndũ ũkenie gĩthirĩ wa nding'ũri na waithĩra. Tiga gwĩka ũndũ ũkenie mũhunjia waku. Tiga roho wa guoya, amka. Rĩu ndaria mang'anie kuga atĩ rĩu reverend witũ ekuga atĩa, rĩu akibishopu witũ ekuga atĩa, niĩ ndaria ma, niĩ ndaria ma, rĩu ũkũhĩa wĩ wiki. Wĩthare mĩtego-inĩ nĩgetha ũingĩre muoyo-inĩ wa tene na tene, na rĩtwa rĩaku rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Andũ matũrĩtio nĩ guoya makanitha-inĩ nĩ tondũ wa kũrigwo mũhunjia ekuga atĩa, nĩ tondũ wa kũrigwo bishopu ekuga atĩa, nĩ tondũ wa kũrigwo reverend ekuga atĩa. Nĩ wamenya andũ acio nĩ ahoi, nĩ mekũhoera ũru, ũcio nĩ thĩna waku na nĩ ũrimũ wa kĩhonoko. Ndũhoerwo ũru, wĩhoere wega. Ka we wĩ kĩonje kĩa mahoya, we wĩ kĩonje kĩa mahoya, rũrĩmĩ rwaku nĩ ruonju, rũtingĩhota kuga gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũthagathagĩtwo kana ũharĩrĩirio ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo, kana ndũĩ kiugo kĩu. Ndwandĩkirwo haha wĩrwo harĩa kĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Kaĩ mĩguĩ ya mbara ũreciria no ya Caitani? Gũkĩrĩ na mĩguĩ ya kĩroho, tondũ kwĩna ũrũrũ wa kĩroho, kwĩna ũrogi wa kĩroho, na ũcio nĩguo ũtigarĩrĩire makanitha-inĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Watũra kĩoho-inĩ nĩ tondũ wa reverend wanyu, watũra kĩoho-inĩ nĩ tondũ wa bishop wanyu, watũra kĩoho-inĩ nĩ tondũ wa pastor waku, watũra kĩoho-inĩ nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Ndũkĩre, amka, ũkĩra. Bwana asifiwe sana. Mũtego ũyũ ũtegetwo ũtekũmenya nĩ ũraũtaũkwo. Atĩ ũtũranĩtie na andũ a kĩruka kĩremu we mũrũ wa mũndũ. Andũ mena maitho ma kuona no matirona thĩinĩ wa Ezekieli 12. Ĩrĩa andũ matũmagĩrwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ o ũmwe. Makĩrutwo moko-inĩ ma gĩthirĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Nĩ mĩtego mũigĩirwo ariũ na arĩa ithe witũ. Ndũkanamakio nĩ mĩtego ya kũigwo nĩ mũndũ. Nĩ ũkũmĩrũga na nĩ ũkũmĩhĩtũka. Nĩ ũkũmĩrũga na nĩ ũkũmĩhĩtũka. Nĩ ngũigĩire mũtego wa gũkũgwatia. Nawe we Babuloni ũkagwatio ũtekũmenya. Wĩ mũkorerere na ũkanyitwo nĩ ũndũ nĩ ũgianĩte na Jehova. Ndũtige kũgiana na Jehova mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũtige kũgiana na Jehova ndungata ĩno ya mwathani. Ndũtige kũgiana na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ndũtige kũgiana na ũcio ũrĩ ũhoti mũnene. Ndũtige. Waigua mũgambo wa Jesu womia ngoro nĩkĩ? Waigua mũgambo waku wa kuohorwo rĩ, ũromia ngoro nĩkĩ? Ĩ nĩ ũĩ ahonoki kũgarũrũka nĩ aritũ gũkĩra andũ arĩa metagwo Akalidei. Ahonoki kũgarũrũka nĩ ũndũ wa harĩa manyitĩte makahĩa othe ta ngũkũma ĩrĩa ndĩrakwĩrire ũhoro wayo. Bwana asifiwe sana. Tondũ harĩa twanyita nĩ twanyita na tũtithamaga. Na nĩkĩo Paũlũ arorire ũhoro wa kĩgongona kĩa Areopago akĩiguĩra kĩrĩndĩ tha. Kĩndona inyuĩ mũtũrĩte mũrũmĩtie maũndũ ma ũndini kũna kũna. Akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao athuri a kĩama kĩu kĩa Areopago othe magĩtũngana Festiri. Akiuga nĩ ngũmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Kĩgongona gĩkĩ mũinamagĩrĩra ti kĩa Ngai wa igũrũ. Na ũmenye hĩndĩ ĩyo agĩtharia mwaka ũcio wa kĩgongona kĩu ndũgecirie harĩ hahũthũ. Nĩ mbara. Gũtharia igongona cia ũhoi wa mĩhianano ti ũhoro mũhũthũ. Kuga kĩgongona gĩkĩ ndirakĩenda nĩ kĩagarũrũka ti ũhoro mũhũthũ. Tondũ andũ aingĩ mendaga makanitha maingĩ. Niĩ ndũkũgarũrũka ngũ entertain. Thiĩ wĩ wiki ona njĩtĩtwo ndĩ nyiki. Enda ũkae huko. Niĩ ti branch irambataria. Okorwo ndũrĩ wamenya. Batarĩte nĩ mĩoyo ya andũ. Mĩtego ĩrĩa andũ a Ngai maigĩirwo nĩ mĩingĩ. Na ũngĩgarũrũka ona ngwamũrĩte ngũgũkana rĩrĩ mũthenya barigici. Ũngĩgerera njĩra itarĩ ndũgũte, njĩra itarĩ cia gũtĩithia Ngai, njĩra cia kũhenia arwaru marehe mbeca maigĩre hau atĩ nĩgetha ũmahonie, ũcio wĩra ndingĩruta. Hiyo kazi sitafanya na sitakubali ifanyike mahali niko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũthiĩ wendie mũgũnda. Niĩ na nĩ niĩ mũnene wa kanitha nĩ njĩraga andũ mendie mĩgũnda. Wa Theophilus, ndiroiga makanitha mothe, kanitha wa Theophilus rĩ, nĩ niĩ mũrori waguo. Nĩ njĩrĩte andũ mendie mũgũnda atĩ nĩgetha mahonio. Coke we nĩ ũrathiĩ kwĩra andũ mendie mĩgũnda. Ngai nĩ atũteithie. Rũgamai ta thigari cia Jesu na mũrũgame na hinya inyuĩ mwamũrĩtwo na mũtigatukane. Kũrĩa ndoiga canĩca, kũrĩa ndoiga ĩĩ nĩ ĩĩ, kĩrĩa ngweheria nĩ ngweheria na ngũkĩeheria mũthenya barigici. Ndiĩtukania Ngai ũyũ. Mĩtego ĩno niĩ ndĩkũngwatia na ndikũreka ũingĩre irima. No wendire kwĩingĩria na gambuti ciaku kana na slippers ciaku, we ndiĩ utajiingiza, lakini sio mimi. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa tũrahoera andũ magĩe kapuroti nĩguo nawe ũrera andũ mendie tũmĩgũnda twao nĩgetha ũreherwo mbeca. Rĩrĩa tũrahoera andũ mwathani rathima andũ ana mĩgũnda na to mĩgũnda tu, Mĩgũnda ya mĩthabibũ. Na arĩa marathimĩtwo ũramaruta mĩgũnda-inĩ yao atĩ mendie nĩgetha mahonio cancer. Ti gũkũ gwa Theophilus. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti gũkũ gwa Theophilus. Niĩ ndĩrarathima andũ mambarario nĩ Ngai, make mĩciĩ yao, magĩe na mĩgũnda yao, magĩe na tũmaĩ twao. Hallelujah. Mũndũ arĩage tũnyeni twa hake nja. Na ũramera endiai mũrehe nĩgetha mũhonio cancer. Na ũkona support. Nĩngũigĩire mũtego wa gũkũgwatia nawe we Babuloni ũkagwatio ũtekũmenya. Wĩ mũkorerere kũrũrĩra kiugo kĩu na ũkanyitwo nĩ ũndũ nĩũgianĩte na Jehova. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ nĩũgianĩte na Jehova. Jehova nĩ kũhingũra ahingũrĩte ũigo wake wa indo cia mbara, akaruta matharaita marĩa ma mathũgũta make. Nĩgũkorwo Mwathani o we Jehova mũnene wa ita ena wĩra ekũruta kũu bũrũri wa Kalidei. Ĩ ũkorute. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ. Hallelujah. Ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩndaigua mũgambo waku. Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. Ngũconoka tondũ kũrĩ thĩna. Hallelujah. Nĩ twaiguanĩra ariũ na ithe witũ. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 50 na twĩ harĩa thĩinĩ wa raini ya 25. Jehova nĩ kũhingũra ahingũrĩte ũigo wake wa indo cia mbara. Hey, Ngai, tũgũcathũrwo iboko nĩ mwene ũhoti tondũ aroiga nĩ ahingũrĩte ũigo wake wa indo cia mbara. Ngai ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha tondũ nĩ ũhingũrĩte ũigo waku wa indo cia mbara. Iguĩrĩra kĩgongona gĩa Theophilus tha. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Tũtikũinamĩrĩra mĩaki ya kũngĩ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ndikũinamĩrĩrithia andũ aya mĩhianano. Andũ aya ndikũmera na wara mathiĩ mendie mĩgũnda yao nĩgetha mahonio. Ona gũtirĩ mũndũ wathamagio gwake ahonio nĩ Jesu Kristo rĩrĩa arĩ mũhuro wa riũa na atũrĩte okuo mũhuro wa riũa. Meragwo atĩrĩrĩ, thiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai na ũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩruta. Ona matiragwo mendie mĩgũnda. Anania na Baranaba nĩo mendaga kwendia mĩgũnda. Na ngwĩraga Anania kĩrĩa gĩatũmirie kwĩ nĩ kwĩgerekania. Egerekanirie na mũrũ ithe witũ Baranaba. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Atũmwo 4 akĩona haiya andũ marendia kanitha mĩgũnda magatwara kanitha. Na nĩ mwĩto wa mũndũ, no ta ũrĩa mũndũ etũraga gĩcere akahe kanitha. Tigai tamaa ya maũndũ ma thĩ. Tigai tamaa ya indo cia thĩ. Niĩ ngwĩraga ingĩhara. Ta reke ngwĩre. Ndakwĩra nguoya thimũ ĩno yakwa. Njoke haha he Lucy Nick. We, ta njikĩria merĩ. Njoke haha he Njoki Rahab. Ndĩmwĩre, we, Njoki Rahab. Ta njikĩria 100. No tũtigĩkinyĩte hau. Gũkĩra kũhenia kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tondũ angĩ ona ndĩmonaga ũhoro-inĩ ndirĩ namba ciao cia thimũ. Ma please muhe namba cianyu cia thimũ na marĩtwa manyu. Hallelujah. Ũira wa ma na angĩ anyu nĩ aira. Ndirĩ contact cianyu. Na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. No ndĩ contact yanyu thĩinĩ wa YouTube. Ngona ũcio nĩ Munye mũrũ wa Njeri, ũcio nĩ Njoki Rahab, ũcio nĩ Njoka, ũcio nĩ Mĩrĩteri, ũcio nĩ Sarah Wanja, Beatrice Wangui, Tenda Kia, Supported Living, Isaiah 54:17, Gakena, Mĩrĩteri, Julia. Bwana asifiwe sana. Nicoleta Mwangi. Benedicta aingĩ anyu ndirĩ namba cianyu tondũ ndirĩ ũhinga na inyuĩ na nĩmenyaga muoka haha muoka kanitha ona mũtioka gũkombwo. Kwĩ hĩndĩ ndakombaga no Ngai akĩnjĩra tigana na andũ aya, ndũkanakombe rĩngĩ, wĩrute kũnjeterera. Ingĩonire ta date yakinya ya kũrĩha pang, ona nĩ no Ngai ũndutĩte gwĩtĩkia, ngona ũyũ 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 nĩ mĩeri ĩrĩ mwathani, ngakomba. Ngai akĩnjĩra tiga, nĩ ũgũthũkia ngwatanĩro ya andũ aya akwa na kanitha, tondũ ũngĩkomba mũndũ ũcoke wage kũmũcokeria ariuga bishop ũrĩa ũtacokagia thirĩ. Ngai akĩnduta, nĩ Ngai ũndutĩte, onawe nĩ Ngai ũkũrutĩte. Rekei twĩtĩkĩre mawathe maitũ. Ndiremetwo, Bwana asifiwe sana, nĩ ndĩathanaga mĩena yothe na yumaga rũhuho wona wanjĩtĩkia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova nĩ ahingũrĩte ũigo wake wa indo cia mbara, ahingũrĩte arũe na. Jehova nĩ ahingũrĩte ũigo wake wa indo cia mbara ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ithuĩ tũkũrũo na ithuĩ nĩ tondũ wa kwaga gwĩtĩkia Ngai, nĩ tondũ wa gũtungata twĩ na ũhinga na twĩhithĩire kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩtĩĩa kĩgongona kĩa Ngai, Ngai nĩ arĩgwathaga ũkarũgama nakĩo, ona ti niĩ. Igũrũ rĩgagwatha ũgathagathagio, ũkerwo ĩhĩ amba ũtige gũthiĩ kũnyua cai na mabiũ biũ, no cai na indathi ũrathiĩ kũnyua we, kwĩna wĩra ũrũgamĩte, ũgathagathagio ũgĩthiĩ kũnyua cai kau gagaitĩka, waruta ũkaigua nĩ wahũmũka. To nginya ũbocie andũ aya gwĩka maũndũ, reke igũrũ rĩkwaragĩrĩrie mũthenya na ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũigo wake wa indo cia mbara akaruta matharaita marĩa ma mathũgũta make, nĩ gũkorwo mwathani owe Jehova mũnene wa ita ena wĩra ekũruta kũu bũrũri wa Kalidei. Na nĩ waigua bũrũri ũyũ wa Kalidei kĩrĩa warutĩrwo nĩkĩ? Warutĩrwo indo cia mbara cia Ngai. Ngai ndũkareke indo ici cia mbara ciaku ũraruta cikinyĩrĩre kĩgongona gĩa Theophilus, cikinyĩrĩre John Gĩthirĩ, cikinyĩrĩre andũ aya othe me woro-inĩ na arĩa me TV-inĩ ya mũrata wa Ngai na arĩa me TV-inĩ ya Theophilus TV ona arĩa marĩ Theophilus Church. Ndũkareke ũigo wa indo ciaku cia mbara iria ũrutĩte nĩgetha, tondũ hena wĩra ũgũthiĩ kũruta kũrĩa Kalidei. Waganu witũ nĩ ũkĩrĩte wa Kalidei. Ngai tũrekere no tũiguĩrĩre tha. Ĩtĩkĩrai kwambararia moko manyu na igũrũ na mwĩre Ngai tũrekere, tondũ ũigo wa Ngai wa indo cia mbara nĩ mũrute. Indo cia Ngai cia mbara nĩ irutĩtwo, na wĩra ũrĩa Ngai ekũruta thĩinĩ wa Kalidei nĩ kũninana, nĩ kweheria kweheria. Ngai tũiguĩrĩre tha na ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũkwĩhĩtie tũgagũkararia mwathani ũyũ, nĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ nyunĩte maathani maku 10, andũ aya nĩ moinĩte maathani maku 10, na nĩkĩo gĩtũmĩte ũcomore ũigo waku wa indo cia mbara. Thito yaku ya indo cia mbara nĩ ũmĩingĩrĩte na ũkaruta indo cia mbara, tondũ kwĩna wĩra wĩharĩirie kũruta kũrĩa Kalidei. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei twĩharĩrie nĩgetha twĩre Ngai nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera ithuĩ, tũtingĩhota. Tũtigũthiĩ gwĩcarĩria mĩaki ya kũngĩ nĩgetha tũgĩe igweta kana tũgĩe ngumo. Tũtigwetha na tũtigwĩtĩkĩria harĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Tũtigũthiĩ kũinamĩrĩra arũme nĩgetha matũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, kana matũrĩhĩre manyũmba, kana matũigĩre ma TV, kana matũigĩre ma radio. Tũtikũmainamĩrĩra. Tũtigũthiĩ kũinamĩrĩra atumia nĩgetha matũrĩhĩre pangi na matũrĩhĩre cigineti na maũndũ marĩa mangĩ. Igũrũ rĩtiremetwo na Ngai witũ ndaremetwo. Bwana asifiwe sana. Tiga gũthiĩ kũinamĩrĩra Ti nĩgetha ũrĩhĩrwo nyũmba. Tiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũigo wa indo cia Ngai cia mbara Ngai ndaraũruta nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩ, nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ waku. Ĩtĩkĩra atĩ kwĩ Ngai matu-inĩ ũgũkũhotanĩra we hamwe na nyũmba yaku, ũkũrathima wĩra wa moko maku ũtekũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame Mũfilisti, mũndũ ũtaruaga, nĩgetha akũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na akũhe nguo cia kwĩhumba. Kĩgirĩko gĩkuo nĩ kĩraiguo, mĩtego ĩkuo nĩ ũmĩonete na maitho. Ndwehere mĩtego-inĩ ĩno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũtige kũreka Ngai aingĩre thitoo yake arute indo ciake cia mbara nĩ ũndũ wakwa, nĩ ũndũ waku. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũthamaki ũyũ wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie na nĩ ũrĩ ruo. Tigai kũinamĩrĩra arũme atumia, tigai kũinamĩrĩra atumia arũme. Inamĩrĩrai kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ũyũ ũtegũcenjia kana ũkũgarũrũka. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Niĩ ndikũinamĩrĩra mũndũ. Ngai ndeithia kũhota gũgũturĩria maru owe wiki nĩgetha wĩra ũyũ waku ũrũgame. Nĩ ũgwatha andũ aya na Ngai arathime wĩra wa moko manyu. Ngai arathime biacara cianyu. Mũgĩe na mawĩra maingĩ mũkũruta. Mĩnoga yanyu Ngai amĩambararie. Wĩra wa moko manyu Ngai amwambararie. Nĩgetha ona mũhote gwĩteithia na kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai ona mũtathĩtwo. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Na rĩkorwo waigua mũgambo ũyũ wĩke ũndũ. Ngai witũ arogũteithia. Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ arokũhotanĩra. Ngai atĩ Jehova nĩ kũhingũra ahingũrĩte ũigo wake wa indo cia mbara, akaruta matharaita marĩa ma mathũgũta make. Arutĩte matharaita ma mathũgũta. Itharaita rĩa mbere rĩa ithũgũta nĩ mbura ya mbembe. Itharaita rĩa mbere rĩa mathũgũta nĩ ngwa na marurumĩ. Itharaita rĩa gatatũ nĩ ithingithia cia thĩ. Macio nĩ matharaita ma Jehova ma mathũgũta make. Matharaita nĩ maingĩ marĩa Ngai arutaga nĩ tondũ wa marakara make. Nginya huho cia kwananga mĩciĩ, huho icokagia ngari na thutha. Macio nĩ ũcio nĩ ũigo wa Jehova. Macio nĩ matharaita maita rĩa Jehova na marutaga nĩ tondũ wa marakara. Ũkaiguaga state ng'ima nĩ yahũrwo nĩ yathira. Bũrũri mũgima nĩ wahũrwo na gĩthingithia kĩa watũrania na gatagatĩ. Na ngwĩre ũndũ, handũ hahũrwo nĩ gĩthingithia hatiakĩkaga. Ngai witũ ndacindanagwo nake na mũrie mabũrũri marĩa manahũrwo na ithingithia. Ngai witũ ndanyũrũragio. Atĩ Jehova nĩ kũhingũra ahingũrĩte ũigo wake wa indo cia mbara, akaruta matharaita marĩa ma mathũgũta make. Waganu wanyu, ũhoi wanyu wa mĩhianano, ihiko cia arũme kwa arũme, ihiko cia atumia gwa atumia, gwakia mĩaki ya kũngĩ magongona-inĩ, ĩyo nĩwe gũtũma Jehova, haleluya, ahingũre ũigo wake na arute matharaita make ma mbara marĩa marũrũ. Na nĩ matharaita matatigagia, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ matharaita matatigagia. Ngai akiuga nĩ ekũraga andũ na maĩ nĩ amoragaga. No ti kũnina ninaga thĩ na maĩ. Ngai akiuga nĩ ekũnũha na rũhuho nĩ onũhaga. Mwĩroreire mĩtĩ ĩgakũragwo ũguo nĩ rũhuho. Ngai ũyũ angiuga nĩ ekũninana na ithingithia cia thĩ, nĩ matharaita ma mathũgũta make. Tondũ nĩ mũgwatĩtio nĩ mĩtego ya ũhoi wa mĩhianano. Nĩ mũgwatĩtio nĩ mĩtego ya gwakia mĩaki ya kũngĩ. Atumia aya mũtarĩ athĩki, athuri aya mũtarĩ athĩki, anake na airĩtu mũtarĩ athĩki, mũgatũma mathũgũta ma Jehova makinyĩrĩre thĩ. Huho cia kwananga igakorwo nĩ ciakinyĩrĩra thĩ. Na Jehova ũyũ Ngai nowe mwene riũa, ndũgecirie no huho ininanaga. Riũa nĩ rĩaraga ũkagiragio nginya kuma nja bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ. Macio no matharaita ma mathũgũta ma Jehova. Kwĩ hĩndĩ Ngai aranjaragĩria na volcano, ngĩmũria ĩyo ĩkoragwo ĩ ndũ. Ndĩraconokire mũno. Na ndĩrerwo mabũrũri marĩa magĩaga volcano nĩ marĩ igongona nũmu mũno cia ũhoi wa mĩhianano. Na maũndũ mangĩ ndĩratarĩirio na ndĩrera Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ ngũmaruta kĩrĩndĩ. Nĩ ngũmũthomithia nĩgetha mũigue. Na niĩ ndiĩcenjia tondũ ndicindanaga na mũndũ. Nĩ ngaikarĩra haha ngambĩrĩria kũrutana, roho wa Ngai ũkonekana, hinya wa Ngai ũkonekana. No kaigua no kanyita, ũkamenya atĩrĩrĩ, Jehova nĩ kũhingũra ahingũrĩte ũigo wake wa indo cia mbara. Ta nyita kiugo kĩu. Rĩrĩa wona rũhuho rũnene ũkamenya nĩ ũigo wa indo cia mbara cia Jehova ciarekererio nĩ tondũ wa waganu waku, nĩ tondũ wa waganu wakwa. Ndũgatare waganu wa andũ acio maraninwo, wĩtaranĩrie ho, wĩre Ngai nĩ ndahera mwathani. Rĩrĩa wona ngwa nene yoka yatũranga mĩtĩ, yatũranga nyũmba, yeka maũndũ manene, ta thikĩrĩria ũigue, Jehova nĩ kũhingũra ahingũrĩte ũigo wa indo cia mbara, akaruta matharaita marĩa ma mathũgũta make. Wona gĩthingithia gĩa thĩ gĩathingithia thĩ, ũkamenya nĩ indo cia matharaita ma Jehova ciarutwo. Ariũ na Ithe witũ gataũkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Wona gĩthingithia nĩ kĩahũra bũrũri mũna kana state na, ũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ Jehova wahingũra ũigo wake wa indo cia mbara. Nĩ itharaita rĩa Jehova rĩarutwo rĩgwĩtwo ngũa. Nĩ itharaita rĩa Jehova rĩarutwo rĩgwĩtwo rũhuho. Nĩ itharaita rĩa Jehova rĩarutwo rĩgwĩtwo mbura nene ya mbembe, na nĩ tũthomete maũndũ macio mothe. Nĩ itharaita rĩa Jehova rĩarutwo rĩgwĩtwo riũa rĩnene na ũrugarĩ mũnene. Ngai ũyũ ndanyũrũragio, nawe ndarĩ kĩndũ kĩngĩmũthũkia. Ĩ nĩ ũĩ ngwĩre, Ngai ndangĩcinwo nĩ riũa, we nĩwe rĩgũcina. Ngai ndangĩinainio nĩ gĩthingithia gĩa thĩ, we nĩwe gĩkũinainia na nĩwe gĩkũmomorera nyũmba. Ngai ndangĩtwarwo kũndũ nĩ rũhuho tondũ nĩ Ngai na nĩwe mwene rũhuho. Ũguo rũmĩrĩro ũyũ ũtangĩinainio nĩ rũhuho, ũyũ ngari ciake cia ita itangĩtwarwo nĩ huho, ũyũ ũtahĩaga haha mũtwe, Ngai ndahĩaga haha mũtwe ta Jona. Haiya, nĩaiganagĩra ũrugarĩ-inĩ ũcio tondũ nĩ wake, nĩaiganagĩra kĩguũ-inĩ kĩu kĩa maĩ tondũ nĩ gĩake. Ũyũ nĩ Ngai mũnene, aiganagĩra thĩinĩ wa indo iria aratũnina nacio tondũ nĩ Ngai, aiganagĩra thĩinĩ wa indo iria aratũrathima nacio tondũ nĩ Ngai. Ũigue na ũnyite na ũgĩe na ũtaũku ũcio. We nĩ ũhĩaga nĩ riũa rĩu ũgathiĩ wĩigĩrĩire ibuku ta rĩrĩ, ona no ũthitangwo nĩ thitango nĩ bũrũri ũcio, nĩ thirikari ya bũrũri ũcio tũrenda kwĩyũraga na ũrugarĩ. Ngai aiganagĩra ũrugarĩ-inĩ ũcio na ndakĩũiguaga tondũ nĩ Ngai, tondũ nĩ itharaita rĩake aracomora rĩa kũrũa mbara narĩo, nĩ itharaita rĩake araruta. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ũigo wa indo ciake cia mbara araruta, nĩ matharaita ma mathũgũta make araruta. Menya ngwa nĩ itharaita rĩa Jehova rĩa mathũgũta make. Menya gĩthingithia nĩ itharaita rĩa Jehova rĩa mathũgũta make. Kĩa mathũgũta make. Ũyũ Ngai ndarĩ itherũ. Ũyũ Ngai ndarĩ itherũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Matharaita nĩ maingĩ ma Jehova marĩa araruta ũigo-inĩ wake, tondũ kwĩna wĩra arenda kũruta thĩinĩ wa bũrũri wa Kalidei. Nĩ tũgeretie gũthomithio na ithingithia cia thĩ no tũtirathoma. Nĩ tũgeretie gũthomithio na mĩrimũ ya corona no tũtirathoma. Nĩ tũgeretie gũthomithio na maũndũ matiganĩte twĩtigĩre Jehova. No no gũthiĩ tũrathiĩ tũkaruta mĩaki ya kũngĩ tũkarehe igongona-inĩ. No gũthiĩ tũrathiĩ tũkahoya Ngai ng'eni. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũtigatukanie Ngai. Mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigue atĩ hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe. Mũndũ ũrĩa ũkwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe. Mũndũ ũkwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae. Tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Nguria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makomĩrĩria kumbũra Mwathani ta ũrĩa momĩrĩirie. Haleluya. Ta ũrĩa ũmomĩrĩirie. Etagwo Ngai. Ũigo wake wa indo cia mbara akaingĩra kuo thito-inĩ yake, harĩa aigĩte indo cia mbara akaruta matharaita makarekererio thĩ. Mũraika wa maĩ agakinyũkia tũmaĩ tũnini haha na kũgũrũ tũhĩtũke, tũmaĩ tũnini. Okorwo nĩ kũgũrũ aigĩte ũguo maĩ mahingĩrĩirio haha, oyaga hani ona nĩ ta gũkinyũkia agakinyũkia. We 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 we, macio maĩ mekũrehe mũthiro thĩ yothe. Ũyũ Ngai. Mũraika wa rũhuho nake akarũgama rũhuho-inĩ, akoya kũgũrũ hani, ona nĩ karĩera tu, nĩ gũkinyũka, ona nĩ gũkurutithia ũguo kũgũrũ. Haleluya. Rũhuho rũkoneka thĩ. Ũyũ Ngai ti wa gũthakwo nake, nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ amũteithie. Mũndũ ũrĩa wĩna thirĩ wa Ngai nĩ arĩhe. Wakorwo wĩna thirĩ wa Ngai rĩha. Wakorwo wĩna thirĩ wa ũtungata rĩha. Twakinyia ha ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ tũgacokera haha raini ya 25, tondũ haha nĩ tũgũthianga, nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa thito ya ũigo wa indo cia Jehova. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru, nĩ tũnyitĩtio nĩ mĩtego ya thĩ na tũgeka maũndũ tũkenie andũ arĩa marĩ igũrũ ritũ. Tũrekere. Marakara nĩ magũkinyĩrĩire wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Ngai thambia there. Nĩ ũingĩrĩte thito-inĩ yaku ya indo cia matharaita, ya indo cia mbara. Ũigo-inĩ waku ũkaingĩra ũkaruta matharaita maku. Nĩ tũmonete na maitho. Na wĩkĩte ũũ no ũndũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Ngai tũrekere. Tũrekere Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ. Reke kĩnenehere meciria ma andũ aku na gĩtuĩke ũteithio kũrĩ niĩ na kũrĩ o. Tondũ nĩ kiugo gĩaku kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Mwathani wĩgocithie. Mwathani wĩonanie. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu. Na tondũ woiga hena ũndũ wĩharĩirie gwĩka Kalidei, Ngai tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ njũĩ nĩ wĩharĩirie gũtũherithia. Nĩ njũĩ nĩ wĩharĩirie Ngai, na tondũ kenagio nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mwĩhia, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũrekere mũrĩithi ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Reke hunjie ũrĩa ũrenda. Reke ndigatukanie kĩgongona gĩkĩ. Reke ndikaingĩrie mwaki wa kũngĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwaki ũtoĩkaine kũrĩa umĩte. Reke ndikaũingĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Na arĩa mangĩkĩorota kĩgongona gĩkĩ nĩo mekwĩorota mathire. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo. Andũ aya nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa iruta rĩrĩa ũngĩmũhotithia kũruta. Ndaria kĩrathimo. Ndaria kĩrathimo. Nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo. Maruta andũ aku mangĩruta, wĩgocithie namo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Ngũkinyia programu ya mahoya ma rũcinĩ hau, na twanyitanĩra nawe tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai na mũrata wa Ngai TV na mwena wa YouTube. Ngacokia ngatho inyuothe nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na ngamwĩra mwĩhoke Ngai na mũtikaingĩrie mĩaki ya kũngĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mĩaki ĩtoĩkaine nĩ athuri, mĩaki ĩtoĩkaine nĩ atumia, mũtikamĩingĩrie. Mĩaki ĩtoĩkaine nĩ anake na airĩtu. Rekei tũtungate Ngai ũrĩa ũraingĩra ũigo-inĩ wake akaruta matharaita make nĩgetha arũe na Akalidei, nĩgetha arutĩre Akalidei wĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũgũkorwo na mĩtambo ya Jambo Radio thaa 9:30, na nĩ tũgũkĩnyitanĩra hamwe na ngũkorwo ndĩrĩ o gũkũ thĩinĩ wa studio citũ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia. Mũthenya wa mweri 2 wa 5 nĩguo Monday Prayers, nĩ njugire Lucy nĩ arĩtwandĩkagĩra hau, nĩguo tũrĩ nĩ tũguo mũthenya ũrĩa tũgakorwo na deliverance, tũkũrwo maũndũ-inĩ marĩa matũrigicĩirie. Nĩ kũrĩ andũ megũkũrwo ũgo-inĩ, kũrĩ andũ megũkũrwo ragũri-inĩ, kũrĩ andũ marutĩte mahu megũkũrwo ũiti-inĩ wa thakame, kũrĩ andũ megũkorwo mekĩte maũndũ me magigi. Ngai atũkũre tondũ ithuĩ nĩ twĩharĩirie gũkũra. Ithuĩ nĩ twĩharĩirie kumagaria ngumo ya Jesu Kristo, na tũtingĩkũra na tũtingiumagaria tũrĩ ohe. Rekei tuohorwo hamwe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ tũkũhoera arwaru na nĩ mekũhona. Arĩa matarĩ na hinya nĩ megwĩkĩrwo hinya. Arĩa matarĩ na thayũ nĩ mekũgĩa na thayũ. Arĩa matarĩ na gĩkeno nĩ mekũgĩa na gĩkeno. Nĩ ihinda rĩa kuohorwo tũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai. Mũthenya wa Monday Prayers nĩ tũgakorwo na deliverance ĩrĩa Ngai witũ egũtũtongoria thĩinĩ wayo, na kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ gĩkuohorwo. Ona arĩa twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gĩkĩ gĩa Theophilus Church na nĩ tuohetwo meciria nĩ mekuohorwo, na nĩ tũgũthira roho wa guoya na tũhote gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Shalom, shalom, shalom. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.